Rĩrĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtigarĩtie thikũ 90 gĩtabanio, arũgamĩrĩri a ciama itiganĩte arĩa gũkinyĩria rĩu matarĩ marahota kũhingia watho wa ũiganania wa arũme na atumia arĩa mararũgama na tigiti wa ciama ciao nĩ mongereirwo ihinda rĩa kũhingia watho ũyũ thutha wa komishoni ya IEBC kuongerera mĩthenya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati, thikũ cia kũhingia watho ũyũ ciongereirwo kuma tarĩki 9 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 12 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kũringana na Chebukati, itua rĩa kuongerera mĩthenya ĩno rĩtacũkĩtio itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 83 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo kiugĩte mĩhang'o ya kũharĩrĩria gĩthurano yagĩrĩire gũtabanio na njĩra ĩrahũthia maũndũ. Kĩama kĩrĩa gĩtagakorwo kĩhingĩtie watho kũngĩgakinya tarĩki 12 gĩgakorwo hatĩka-inĩ ya kuuma rũtha rwa kũnyita mbaru na kũrũgamia hũranĩri iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.